atungatĩri nĩo makoragwo marĩ rĩũrĩro rĩa andũ aingĩ rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mahinda maritũ. Ũhako wa ciugo ciao kaingĩ nĩguo wambararagia ngoro cirikĩte irima-inĩ rĩa macakaya, no rĩu onao marabatara gũtirĩrĩrwo ngoro ciao iria cikĩtio irima-inĩ rĩrĩ rĩa macakaya matarathira, makĩria marĩa macũngĩrĩirio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. To the end of the day, life yambagĩrĩria harĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ na harĩ mũtungatĩri akahoera mwana, ĩrĩkagĩrĩria na ndagĩtarĩ na mũtungatĩri agĩthikana. Ũguo o ũrĩa mandagĩtarĩ marĩ psychologically tortured this time, noguo atungatĩri mahana. No nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa Ngai akoragwo atwĩtĩte naguo, ndikwenda kuga we are very hopeless o nĩtũkinyĩte mũico biũ, no nĩtũraigua nĩtũhutĩtio mũno. Tũracemania na mũthikabu Joshua Kĩongo wa kanitha wa Full Gospel Kĩrĩnyaga akiuma mathiko ona gũtuĩka ti ma mũndũ ũragĩtwo nĩ COVID-19, igongona rĩrĩa rĩtuĩkĩte rĩa o mũthenya kũrĩ atungatĩri aingĩ, makĩria rĩrĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 maratamba matũra-inĩ, na taru nake mũthikabu Kĩongo aratũtarĩria ũrĩa kĩmera gĩkĩ kĩmũikĩtie ũrikuinĩ wa macakaya matarathira. Rĩu ngaigua ndĩ guilty tondũ rĩu ndinahota gũkĩhingia kana gũteithia mũndũ ũcio, na nĩ ihinda rĩrĩa ena kĩeha. Rĩu maũndũ macio nĩ maratũ affect mũno tũrĩ ahunjia, tondũ maũndũ maingĩ nĩ ta ithuĩ center of ya maũndũ macio mothe. Andũ aya nĩ maroka magirĩkĩte mũno na marenda gũbangĩrwo mathiko ona hinya tũrĩa kwahoteka kũringana na matho marĩa marĩ kuo ma COVID restrictions. Rĩu no ũrĩa andũ marũmagĩrĩra coka, ndũngiuga ũrũmĩrĩre coka, andũ nĩ marora mũndũ agathiĩ mathiko marĩa matarĩ kuo. Atungatĩri maroiga atĩ igongona rĩa mathiko nĩ rĩa bata tondũ rĩteithagĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao mambĩrĩria thabarĩ ya kũhonia ngoro ciao, mwĩrĩ na meciria, ĩndĩ harĩo gĩtuĩkĩte gĩthiũrũrĩ gĩtaramahe thayũ, kũrĩkia macakaya mamwe makĩambĩrĩria mangĩ, ũndũ ũrĩa ataaramu ũgima wa mwĩrĩ maroiga atĩ nĩ ũhũthũ ũmatonyie ihoru-inĩ na mĩrimũ-inĩ ĩngĩ ya meciria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no tũhutĩtio ũhoro wa mĩnoga. Rĩu ũmũthĩ kwĩ macakaya, rũciũ kwĩna mathiko ma aciari erĩ makuĩte nĩ corona, na rĩu ta mũhunjia ũkona kiumia kĩgima nĩ gĩathira ũtũraga macakaya kana mathiko, mĩĩrĩ ĩgakĩnoga na meciria makanoga. Koguo rĩu ona ithuĩ no tũramaka, ona tũroka kũrĩa tũroka mathiko-inĩ no tũramaka. Rĩu ona nĩ tũretigĩra kũbutia iciko icio ikoragwo cia mathiko, tũkuga bandũ bakwa matĩri tũkĩthika mũndũ kũrĩ matĩri na gĩciko tũraũrũma na njara tũgaikia na njara, nĩ kaba njara cigĩa tĩri bandũ ndanyita gĩciko ngĩcirĩkĩrio kĩtheru mũno, kumbe nĩkĩo no kĩngĩkorwo na gĩko mũno. He atungatĩri arĩa maroiga atĩ kĩmera gĩkĩ gĩtũmĩte mate arata bata matekwenda nĩ ũndũ wa ũingĩ wa macakaya marĩa kaingĩ maragũanĩra hamwe, karenda ciao rĩu nĩ njihũru, na kũmwe ona mareta arata ao mamateithĩrĩrie gũtabania magongona ma mathiko, na arĩa makuĩrĩirwo aingĩ matirenda kũmenya ũguo tondũ amwe marenda mathiko mao magathikĩrwo mũthenya na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Rĩu ũgakora mũhunjia nginya diary ona nĩ yagire mũbango, itirĩ na njĩra. Rĩu nĩ ũkageria gũthiĩ na gũkũ, ũkageria gũthiĩ na gũkũ, ũgatũmana na gũkũ representwo. Nĩ ũndũ nginya ndeto ĩno nĩ ĩrehete guoya kanitha. Mũndũ amenya nĩ mũrwaru ona angĩhona ndagũcoka kanitha tondũ nĩ aretigĩra andũ makuga atĩa kana makũmuona atĩa. Kũgitĩra ngoro yake ndĩkarike ihoru-inĩ ona makĩria, mũthikabu George Kariuki wa kanitha wa CFF Mũrang'a atuĩte itua rĩa kwaga gũthiega mocarĩ kuona mĩĩrĩ, ĩndĩ arĩcemanagia na kanitha wa macakaya kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩratabanĩrio. Na ta hakwa no nyende kuga rĩu ona ndithiaga mocarĩ, no ndagĩthire mũno rĩu ndomaga ma deacons tondũ nani ndĩrakĩ affectwo. Andũ acio nĩ makwenda kũnyona ndĩ na hinya ona ũrĩa itarĩ kũrĩa ngĩmahurũkĩria mũndũ wao. Ta korwo ndĩ na mabote kũrũmĩrĩra gwĩthamba moko wega, mũndũ agĩthiĩ kũrĩa anja akorwo ena mask yake ekĩrĩte wega, na to ũguo wakorwo no ndũrathiĩ gwĩkana kũu barabara tiga gũthiĩ kuo, ndũgatindwo gĩthiĩ barabara-inĩ. Wakorwo no ndũrathiĩ gwĩkana kũu thoko-inĩ tiga gũthiĩ thoko-inĩ. Wakorwo no ndũrathiĩ gwĩka mathiko-inĩ tiga gũthiĩ, we kaba wĩkare gwaku mũciĩ ithenya rĩa kumĩra ũke na thĩna.
Atungatĩri marathingata ng'ondu ciao atĩ ona cikiumaga na mahoya gũtĩa mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na wĩhokeku, no ĩmwe ya njĩra ya kũnina macakaya maya marĩa mahana ta matarĩ na mũthia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Yothe gũtinda andũ kũreta kabutha no